Watinda kieha itũra-inĩ rĩa Kambũĩ wadi-inĩ ya Gaturi gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩharũ thutha wa mwĩrĩ wa sibling Masita wa mĩaka 2.5 kũrutwo rũĩ-inĩ rwa Mathioya thutha wa gwethwo kwa kahinda ga kiumia kĩmwe. No ũndũ ũrĩa wa kĩeha makĩria nĩ atĩ nyina wa kairĩtu gaka nĩaumbũrĩte atĩ nĩwe wakoragire na agĩikia mwĩrĩ wako rũĩ. No nyina atũrire makĩrĩ na kana gagĩcoka gakĩgwa rũĩ. Akorwo kwĩna ũma nyina nĩwe ũragire kana agĩthitangwo na ũragani. No gĩko gĩkĩ ti kĩgeni gũkũ bũrũri-inĩ, kuona borithi mwena wa Mwea Kĩrĩnyaga nao nĩmaikĩtie ngono mũndũ rũmwe ĩmwe thutha wa kwĩrĩkana nĩwe ũragĩte mũtumia wake thutha wa ngucanio cia irio. Mũndũ rũmwe ũcio kũratuĩka anyitirwo akĩenda gũtwara mũtumia wake mocarĩ thutha wa gwĩkũĩrwo nĩwe ũmũragĩte. Ciĩko ici ciĩkĩkĩte mũthenya ũmwe tu thutha wa President Uhuru Kenyatta watha honge cia thirikari kuoya makinya marumu gũtigĩrĩra njũragano mĩciĩ-inĩ nĩ ciathira. Fellow Kenyans, depression has today become a common phenomenon and it affects persons from all walks of life and ages. And I therefore direct the Ministry of Health in consultation with county governments, the Ministry of Education, Labour and Social Protection and Public Service, Youth and Gender Affairs to formulate an appropriate policy response. No arigitani a meciria maugĩte ciĩko ici citingĩthira angĩkorwo kĩhumo kĩa mathĩna marĩa mathumbũraga andũ meciria citigwetherwo kĩhonia. Kwa mfano utapata kwamba watu ambao wako kwenye ndoa, kwenye mahusiano, iwapo atafika mahali ambapo ni ule uhusiano uendi kwa njia inayofaa, atafika mahali ajihisi kwamba yeye kile ambacho unasikia watu wakisema atoshi mboga ni kwamba mambo yanamlemea, labda ameshindwa kukidhi familia yake, kumekuwa na ule udanganyifu katika ndoa. Mwena wa Mathioya turerwo atĩ nyina wa kairĩtu kau karutirwo rũĩ nĩerĩga gũkahe thumu no gakĩhonoka. Kana kau nĩtũraigua nĩageretie gũkahe ndawa. Koguo rĩtirarĩ rĩa mbere. Koguo andũ nĩmambĩrĩirie gwĩciria na magĩtwarwo Icanjeru. Matwarwo Icanjeru nĩguo acokire akĩmbũrĩra mũthuri wake agĩkĩmwĩra kana nĩwe ũroragire. Naweza kusema ni kile ambacho tunasema wamegonga mwamba. Mtu anajihisi kwamba amefika mwisho. Kutokana na msongo wa mawazo, masuala ambayo anakumbana nayo ya kifedha, kiuchumi, kila mahali tunasikia kwamba uchumi umezorota. Ona gũtuĩka President Kenyatta araugire he bata mũndũ aigua tangĩthĩnio nĩ meciria akeyumĩria na kũheana thĩna wake, ndagĩtarĩ Karani aratwĩra kaingĩ na kaingĩ andũ moyaga makinya ma kũragana nĩ ũndũ wa kwaga ũteithio wa naihenya. Any Kenyan out there who is struggling with depression or feelings of hopelessness, I indeed do beseech you to reach out and talk. You are not alone. Watu wanajiondoa uhai ilhali wako kanisani, na ile kanisa nayo wako mbioni kuweza kusema kile ambacho wanatafuta nyoyo kwa ajili ya Yesu, ilhali pale katika zile mbio za kuhubiri na nini watu wamesongwa na mawazo, wamefikia mwisho. Iko ici citigĩte family nyingĩ na ciũria cia nĩkĩ mangĩrekire edwao matanakua. Nĩ rĩtana kuma kũrĩ mũtongoria wa bũrũri na rĩu marigĩtarĩ nĩ marauga no mũhaka a Kenya maumĩre na maranĩrie nĩguo kũnina mĩtino ĩno ĩgomeire bũrũri. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo mwĩtĩrĩri Power Ngari.